Mbica ĩrĩa ĩragũtũnga wakinya thoko-inĩ ya Njabi nĩ kĩbũrũ nĩ ya ndigiri, ngũkũ na mbũri cikĩũrũra kĩara-inĩ kĩrĩa kĩrĩ rĩingĩrĩro-inĩ rĩa thoko ĩyo, na endia atarĩ arĩa marokete na mwĩhoko wa kuona ũboco ĩndĩ makaga agũri. Agũri thoko-inĩ ĩno makoragwo marĩ anini, na ona mũthenya mũnene wa thoko arĩ guo kiumia, onjoria aingĩ maraga indo ciao mĩkĩra-inĩ ya barabara, ũndũ ũrĩa ũmaigaga ũgwati-inĩ wa ngari cikĩhĩtũka ihenya. Ibanda iria ciĩkuo mwena ũrĩa wa irio itikoretwo igĩtũmĩka, koguo no twende tũtigagĩkorwo tarĩ resources cigĩkoragwo ikĩwastwo, tũkahingũrĩrwo project ĩgacoka ĩkarũgama. No twende tũrĩkĩrio, tondũ ona andũ aruti a wĩra aingĩ gũkũ no makĩendagia nginya nguo na mendagĩria barabara-inĩ Sunday. Thoko-inĩ ĩyo ya irio mĩrango yothe nĩ mĩkanyĩre, na thĩiniĩ rũkũngũ na gĩko nokĩo kĩronekana, na ona mĩberethi ya maĩ matangi-inĩ nĩ yambĩrĩirie kũiywo. Onjoria rĩu makĩenda thoko ĩyo ĩthondekwo nĩguo ĩgĩe na ũthiũ mwerũ. Tũtibatiĩ gũkorwo tũkĩrĩhĩra bara magoti, tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrĩhĩra thoko-inĩ ĩno, na rĩu tũngĩhoya tũthondekerwo nĩgetha mawĩra moneke, na nginya manyũmba maya me haha metũrigicĩirie ũguo nĩ mahingirwo tondũ wa hatirĩ wĩra ũngĩoneka income nene. Nĩ thoko ĩrĩ na ũhoti wa kũrurumũra wonjoria wa Njabi na njĩra nene, makĩria thirikari nene ĩngĩrĩkia waki wa barabara ya Njabi gũthiĩ Gatũra, ĩrĩa yarũgamire kumana na wagi wa mbeca. Kũrĩa ikinyĩte nĩ na kũrĩa Mũrang'a, na nĩ gwakirwo na kũu Mũrang'a, no na gũkũ mwena wa na gũkũ Naivasha nĩ gwakirwo, no gũkũ Njabi ndĩrĩ yakinya. Ikĩro cia wonjoria thoko-inĩ ya Njabi cikoretwo cihotomete na gĩkĩro kĩnene nĩ ũndũ wa itũmi citiganĩte, na nĩkĩo aikari a gũkũ rĩu maroria thirikari ya kaunti ya Nyandarua gũtigĩrĩra atĩ nĩ yamũrĩka mathĩna mau, nĩguo gũtigĩrĩra atĩ wonjoria thoko-inĩ ĩno nĩ warurumũka. Ngĩribotera Inooro TV kuma Njabi, kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.